mami agigithie akindigira ciana twaikarire na ciana no kwe muthenya umwe toni ni hakinyine handu ndahonokire ndi form 2 ni kurora maundu maria marekika gwitu mucii na ngaigua ruo ni ndakinyine handu ndi form 2 ngihonoka rimwe thiite kuna muiritu weho wagire mwana we form 2 ri ni a drop no gihindi kwari na drop ine ni undu wa circumstances no ni nderete Ngai ni ndikugwa ni tondu ndienda kugia mwana ja wa kihiko ndikwenda guthinika so mami ni athire na muthenya umwe agioka na rori itari ku Sunday agikuwa ciana akigomborera kanyumba kari hau riu ni ndoka radrodi akinjira atiriri ciana ni ithire we utwikire utigwo nigetha uthomage ndi 15 years no na ndagura kia 2015 ri riu ni ndaigwenta ririvwo ndaririvwo ni college ngirivwo ni kia ni hari mundu riu twambitie kwari uguo riu riu ndienda kumuingiria muno tondu ni nithuire go spend mbeca cia mundu ani okio twaturaga twirito you spend no uriri ha no ni muhonoku riu hari sister yake twendanite muno riu tukiaria na sister yake kada no ireka atia no iranyona nona ikinya 2015 ne ndirikanaga ngithie kugarurithia title ndiamwirire riu twakoretwo na relationship yake nake 1 year before gioka kugura kia no tutie turase tukuhika kuhikani ona ndirera mami tondu riu ndiwa ndamwira aigia ona yakuire ngoro aigia nguiri ni akahika ukinyie miaka 35 ukuhika baroti 35 yes na niki wetagirira ungiuga enyambe ni uhingie mau ndire Mugitu we haha nena thate tu athie kwambia gutinda akinegena guku athia ngaki riu ni andigago mategera guthie ku athuri nu wire athuri ni mathirire ndagikorire wakwa njetereire hau na tugika kanitha naketereire ki akiuga so urari wa Farodhi wa Thayo TV na kunyita ugeni mahinda-ini maya amukira ngatho citu ni gukorwo uri mutwereri mahinda mothe mathaa mothe ona mwaka uyu mweru turi hamwe na by the way January ndagithira na tugacokia ngatho nyingi muno kuri we muroreri bitu ni undu wa gukoragwo uri haha na ithwi na we ota subscribe ite ni urehia tondu ino ti channel iria weringagiriria go subscribe amu maundu maria tukurehagira haha ni maundu we arafatara mahinda mothe ma gukumiriria gugukenia gugwikira hinya ona guthomithia kiugo na oho tugakurehera ngano cia gugwikira mwihoko no to celebrateaga amwe andu aria mekite wega thiina wa muingi na aria mahuthikite thiina wa ithenya ria kunyitirira aria angi ta uria muthenya wa muthi ngubangire umwe wageni acio kugu wikare o haha ni tutu nake nuko kumenyithia no cio twi nake haha na ni joni umwe wa andu aria hihi makoretwo makimake impact thiina wa society no itu na kugu wikare ha mitambo ino ko kumenyithia no cio mbere ndaya abo hinya hau the subscribe nigetha ndukahĩtũkagwo na maũndũ marĩa tũrakurehera haha kero gukaribisha kuri mugeni wakwa mugeni uyu ti mugeni wa ũngĩcirĩria ũguo ni umwe wa andũ arĩa marehete impact thĩinĩ wa society ino itu Kenya na ngwĩciria ni ũĩ nyina wa Gilbert uyu ni mutumia uria turakureheirwo na twana mugwanja hari mutumia ikaraga akigwetaga madam ngwĩciria kuma rugano rukiambĩrĩria nginya rukirika etagwo Madam Spencer niwe director na founder wa thukuru uretwo Dynamic Destiny Academy no tutiri haha kwamba kumenya ciĩgiĩ Dynamic no ngatũrĩcimenya tukirikia twi haha kumenya atiriri ambĩrĩria one andũ aingĩ wonaga makiruta wĩra ũyũ wa gũteithia na ngoro ĩmwe maita maingĩ he haria makoragwo moimite na he maundu hihi maria makoragwo magereire andu ingi matangimenya tondu ti raithi kwirutira na ngoro emwe ugakoragwo ati ucio niguo wĩra ũrĩa ũraruta koguo Madam Spencer karibu sana guku kwa Farodhi wa Thayo TV. Thank you. We are honored to have you here. Thank you. Karibu sana geithia mwirori wa Farodhi wa Thayo TV kamera-ini ino. Mwirori wa Farodhi wa Thayo ni ndamugeithia inyuothe muthenya wa Monday na twi hamwe nigetha tutuike agukungwira maria mothe Jehova ekite ni undu ni Ngai munene onige Farodhi. Thank you. Yes. Ni undu wa kunikaribisha. Asante sana. Hihi tungiuria Madam Spencer no na sharirwo ko
no twenda kumenya makiria maita maingĩ andũ nĩ mendaga kũmenya ka background ka mũndũ na harĩa ciarĩirwo nigetha meyũrie hihi nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nazareth. Okay. Yes. Madam Spencer kejuge nĩ rĩtwa rĩtagwo AKA Madam Spencer. Oh. Spencer nĩ my husband. Okay. Mũthuri wakwa. Na ndĩciragia hihi no kwenda indo ta dispenser. Rĩu ngwĩciria no menya mũndũ etanagio na wĩra araruta. Mũndũ nĩ mwĩcirĩria wakwa. Yeah. Marĩtwa makwa original nĩ Mata wa Ngui. Yes. Na njarĩirwo kũrĩa gwĩtagwo Kabete. Wa Ngigi na no kuongũrĩire. Nĩguo. Okay, Kabete wa Ngigi. Kabete wa Ngigi. Kũnĩ kwa aciari aku marĩ. Nĩkuo marĩ. No rita rĩrĩ matiko marĩ thaici me Gĩthũrai. Okay. So what happened muke move? No kuo gũthomera? Nĩkuo thomeire kuma natharĩ. Kuma natharĩ nĩkuo thomeire. Na cukuru ĩtagwo Kĩrangari primary. Okay. Kinya secondary ĩtagwo St Kevin's. Andũ aingĩ nĩ mamiũĩ kũu. Nginya harĩa ndarĩkirie form 4. Okay. Mami marutaga wĩra na kũu. Wĩra wa mahũa. Okay. Yes. Kũmendagia marĩmagĩra mahũa. Marĩmagĩra mahũa. Kũu? Kambuni yetagwo Red Hill. Okay. Oya, Red Hill na iri icio cia gũthiĩ na Limuru. Nĩ nyona kwĩna greenhouses nyingĩ mũno. Rĩu kũu nĩ kwarutaga wĩra. O nginyagia thaa ici araritaire. Okay. So, you moved? We moved. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ Naivasha. Okay. Twathiĩ Naivasha rĩ, niĩ ndarĩkĩtie form 4. Rĩu mami nĩwe wathire. Tũrĩa tũrĩrĩ mwarĩ ciana cigana and the struggle between here ona gũgĩthoma tondũ wĩra ũcio wa mahũa ti kuga atĩ wĩ mbeca nyingĩ mũno. Koguo there must be a struggle. Hena struggle na nĩ karũgano kanene. Tondũ mami nĩ makinyire handũ ũrĩa gũkĩaga na maũndũ ma mũciĩ. My dad agĩkorwo atarĩ ho. Na tũgĩtigwo na mamu. Day class 6. Yes. Mami nĩ astrugglire mũno na wĩra ũcio wa mahũa. Okay. And ngĩtuĩka nĩ niĩ ngũrera ciana. Nĩ niĩ first born. Okay. Tũciarĩtwo tũrĩ ana. I'm the first born. Ngabuatwo nĩ ana kerĩ na mũirĩtu nĩwe wa kĩhinga nda. Rĩu day class 6 rĩ, mami nĩ ahũrirwo transfer ya wĩra agĩthiĩ Naivasha. Na nĩ twandĩkagĩrwo airĩtu a wĩra. Agũtigwo na ithuĩ. Tondũ no day class 6 ndĩ mũndũ mũnini. Sure. Rĩu ngĩtuĩka wa kũrera ciana ici citũ na my sister rĩ mweri ũmwe ngĩtigwo nake tukĩrerarera. Then mami nĩ okaga weekend. Okay. Na reke ngwĩre niĩ Naivasha ndamĩthomagĩra subject ĩrĩa ĩtagwo GHC. Tũtioĩ direction no ngĩandutire ngũrie nĩ kũ ndingĩakorire nĩkũ. So nĩ twagĩikarire na mũirĩtu wa wĩra rĩngĩ agakorwo kuo rĩngĩ atagakorwo kuo nginya rĩrĩa mami arĩoka agoka nĩ akinyire handũ gĩtuĩka ndigũthiĩ cukuru nĩ ndirikanaga nigetha ndigare na ciana tondũ rĩu mũirĩtu nĩ athiĩte na gũtirĩ thimũ na ndiũĩ Naivasha nĩkũ. Andũ aitũ arĩa marĩ hakuhĩ rĩ marĩ handũ hetagwo Mũkũi na matiarĩ hakuhĩ na ithuĩ mũno. So ndatigwo na ciana rĩ ngĩtuĩka rĩu ndĩ wa gũtiga cukuru no ndatigire ihinda inene. Ngĩharagĩria ciana citũ cigathiĩ cukuru ngatigwo na ciana citũ. No rĩu nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ ngoimĩrĩra kũ? Wĩ first born? Ndĩ first born. Make sure ciana ciathiĩ cukuru ici igĩrĩ ngatigwo na gaka kanini. Rĩu mami oka nĩguo akoraga mũirĩtu nĩ athire. Akarigwo rĩu egwĩka atĩa na no arenda ona niĩ thome. Nĩ ndirikana he rĩmwe nĩ okire na akĩnjokia na nĩ public cia tene mũndũ nĩ acokagĩra. Na niĩ kĩndũ ndathũire mũno barothi nĩ gũcokera cukuru. Tondũ watũraga wĩnagĩrwo rwĩmbo cokeri ũkainĩrwo na ti kwa wara go perform ũcokerete. Arĩa ka train yekĩragwo acio nĩ magũcokera. Wathikĩra kĩu gĩa gũcokera tũgĩcoke. Rĩu nĩ ndaigua ruo mũno. Rĩu ndore rĩu niĩ nĩ ngũcoke rĩu ngĩra mother niĩ ndikwenda gũcokera. Ndĩkaire tukanĩte class 6. Nĩ ndirikana twathi 7 rĩ he mwarimũ ũmwe wendagirie kũnyingata. Akĩnjũria ndiratũire kũ. No he mwe woe story yakwa akĩnjĩra hĩndũ kaikate mũirĩtu ũcio nyina akoragwo Naivasha no reke ingĩre kĩrathi. No ndĩro nyingĩre kĩrathi rĩ ona kĩoĩ barothi he kĩrathi tũtendaga kĩarimũ amwe nĩ ũrĩa mari arũrũ.
akiama amathabu no ndahoya Ngai ndigathikira thikiu tondu ndathikira thikiu ni na stress ni nacio na ndahorwo ndikane kuma nguma cukuru riu ni ndari na stress nyingi cia muturire na riu ndiakena mundu wa gucia tondu na mami aroka agathie na Naivasha ni ndathire cukuru na ngĩingĩrio kĩrathi kĩu itendaga no kĩo ndathomire ngĩkinya class 8 ni ngĩcira no ngũthi na mbere na gĩthomo gĩakwa rĩ bad enough mami acokio Red Hill rĩ kambuni ĩyo ĩgĩthira yathira rĩ niĩ ngĩmenya ndigũthoma rĩu tondũ rĩu mami nĩwe tegemeo my dad ndarĩ ho nĩ niĩ first born ngũruta gũthiĩ kũ nĩ ndaikaririe ũguo ngĩũria mami rĩu gwĩka atĩa akĩnjĩra niĩ Wangũi nĩ ngũgũtũra koti ya agũtuma aciari mendete kothi ĩyo na ngĩkũhe kothi yarĩ njũru hĩndĩ itũ kwanja Naivasha rĩ tondũ nĩguo my dad athomeire kothi ĩyo ya gũtuma rĩ nĩ kothi ngũciria yekĩrĩirwo mũno nĩ aciari hĩndĩ ĩyo mundu arikagia ritwa itho thie makanika kana thio gatume ona hindi gwitũ rĩ uria wathiaga kothi ĩyo rĩ nĩ mundu waregete cukuru no ngĩtiria gũtuma nguo rĩu ndamenya ndathiĩ no rĩ andũ mekumenya nĩ cukuru ndarega Gero nĩ kũgũra macini thiĩ kothi nĩ ndaiguire ruo mũno na rĩu he cukuru yetagwo St Kevin's na ndiendetwo cukuru yetu nĩ yarĩ karitwa koru mũno yetagwo St Kajinga yathiĩgwo nĩ ciana iria igwĩte St Kajinga no yetagwo St Kevin's okay nĩtũire no nĩtwamĩcenjirie so rĩu mami akĩnjĩra rĩu ndũrĩ na otherwise tondũ ndaheo mbeca ciakwa cia mĩaka ya kũu cukuru yarĩhagwo nĩ ndikana yarĩhagwo ngiri 3 mwaka Dina otherwise no go St Kevin's eragwo nderahi nego na nema handũ aingĩ arĩa ũkĩigua karũgano makinya form 4 arĩkia paper ya mũico rĩ magathiĩ kwĩrĩ no ni ndaregete so mami nĩ agĩthire na akĩregister cukuru ĩyo na agĩtuĩka ndĩ wa kũingĩra ndiamaindire nĩ ndawokaga handũ hanene mũno no ndiamaindire so tondu ndi first born na mam ndari no hoti ndike first born wa kuyumia yes so ngikiyumia ota mwana wa kairitu uri andu migaga mwana wa kahindi ndeumia ta mwana wa kairitu na kirigithathi ya mucii witu nigetha mami witu nake ahote kurera aya angi ndagithia cukuru hindi na hagikinya handu agitirwo wira Naivasha o ni kambuni yo ya thirire yari na branch Naivasha alright ni agithire ni uguthie ri to ni gugitigwo na ciana no riu ni makura kurite okay gitigwo na ciana getherwo my cousin tuikaranga nake by then ndarikire cukuru tene baruthi tondu day form 2 ndari 15 years ndarikire na 17 years okay so Naivasha still ndi ndamenya niku no kuigwa jigua tugathi tugathoma haria GSC mapu-ini Naivasha no ndikikwira niku na ngari haicagirwo ku no ndeka fete mami agigithie akindigira ciana twaikarire na ciana no kwi muthenya umwe toni ni hakinyine handu ndahonokire day form 2 ni kurora maundu maria marekika gwitu mucii na ngaigua ruo ni ndakinyine handu day form 2 ngihonoka rimwe thiite kuna muiritu weho wagire mwana we form 2 ri ni a drop no gihindi kwari na drop ine ni undu wa circumstances no ni nderete Ngai ni ndikugwa ni tondu ndienda kugia mwana ja wa kihiko ndikwenda guthinika so mami ni athire na muthenya umwe agioka na rori itari ku gwi Sunday okay agikuwa ciana akigomborera kanyumba kari hau riu ni ndoka radrodi akinjira atiriri ciana ni ithire we utwikire utigwo nigetha uthomage ndi 15 years ni ndatigwo kanyumba hai thurura ndirahonokire ndi sawa kabao nona nukirigo riu kwambiriria atia nyino ni nyumba ya bao ni kanini ndarigirwo muno ria gwika twari na my cousin my cousin ari wa 17 na ndari wa kiumia dunia dia Saturday na niga the sad okay
githie na mbere na guthoma ni hakinyire handu arimu makimenya njikaraga ndi nyika makijuria mamu wanyu ri akoragwo kwima akona Ivasha uti mundu ngimko no my cousin na ni okoretwo ni mamu wakwa tuthomage nake we are the only two girls na no menya niko ni Kafete Kafete ni we airitu ingi uria makoragwo so anake ne majitigirite tondu from the word go ni koretwo ndi na principal ciakwa na maria ndagereire from childhood class 6 uguo ri ni ndoigire ni ngwikinya na ngigikinya ndi muhonoku na makoiga ni gwitua wakigwiro na wagiri batina riga ndi mwira horo wa Yesu akwa ndanambia thaici Yesu akwa mbirie ndi form 2 arimu makenyita moko nginya ngirikia form 4 no kurikia gwako form 4 ni kiama tondu ni akire mami handu mami akiremererwo kundihira ni tondu wa school fees marigi maria kuria arehagwo ri ni manini nena ciana ingi ni hakinya hakirituha arimo magikara thi makiuga matikwenda nyingatwo reke ngure ni thomete na basari amio kaaga munegera rithiti kamunegera rithiti kanu rare mane ndahiro basari na hende itu titathiko ici basari ahego mundu wina gitio mundu uretikira guthoma na mundu wendete cukuru riu ndagire favor yes ni kurikia form 4 kurikia form 4 hey ndarikia form 4 ri tikeni first born asigito marakura ndukiyo mundu arikia form 4 ni ateria guthie college nikimenya ni guthie college so unfortunate mami ndari no hoti completely riu ngimurora na ngirora ciana citu gira ni nderete kai nidi kuhika hatukinya hakuhika aria ndahikire na meka igana gira kai ndi kuhika itathiete college warekire meka igana 17 riu ndio ire gibandi ngikara riu wikarite oguo ri mami enda Ivasha ndire ndathi ciana ni ciathire no ndarikia form 4 ndathi Naivasha no kuigwa njua mami itu ni athire Naivasha ciana citu ni ciathire ku Naivasha niki any okay I'm okay reke njue ndario ni grace ya Ngai even don't I can't tell ni ndioi how I survived because it is God so ndarikia form 4 ndathire wira wa nyumba no mami ndendaga ni aregeta kachira hindu gathi wira wa nyumba ni kwetha bia ni kyo aciari of course ni kwetha bia ni kuumiriria kimera mami nurathinika ni reke thi wira wa ari na ciana ingi na hena ciana ingi na umarorete kuingira form 1 reke thi ni ndirathire wira wa nyumba kayori githi ni kuigwa njigwa wira wa nyumba ari hanagwo ngirio imwe no akagio gutumira bia aca ndiwe no akanjoe gukirwa tene asa gigithie ndarutire wira ngiokira 11 ngahura nguo mwaka mugima mami atamenya kuria ndi no ni ndathia kanitha nigetagwo ira Calvary ikayore ndikiririkana wega ni nyendete haraihu kuma haha ni nyendete muno kanitha riu ni ndaheagwo mucara kwa wa ngiri ngatwara taithi eigana na save magana kenda eni ndakiiga tondu gutire thimu ndi na thimu ri mbeca cigaikara muhuko na ngagika tondu turia twagikaga ni hakinyire handu ngirwara ndarwa ndaheanite namba ya mamu nduka ni stress kana niki haria ndeukiriirie uguo ri ndakorire mami thibitari ngimuria njukirie ati akinjira ukoretwo imurwaru na twetirwo riu ni inukire nani eno kana ni ri ina first born is just a first born githie gitiga ndatiga ri wira wa nyumba ni ndathie Naivasha riu ndathire Naivasha ndi murwaru wana ndathire Naivasha after wira wa nyumba ndathie Naivasha riu ndambirie kuya gibandi ngioya gibandi ndoya gibandi ri niguo mami anjirire na riu tugwika ati weterera yo guthie college mwaka ni wathira wa nyumba ndiratwira wa nyumba ni wathira riu ndathi wa keri no ukinyire miaka 18 riu ndi 19 tori 19 githie ndathie ri
mami no agithi na mbere na wĩra wake wa mahũa agoka ni kakiruta wĩra wa nyũmba kathambia indo ngamũrugĩra ranji magacoka ciana citũ ngaciarĩria nĩ akinyire ngiuga nini kĩndireka kaita ngĩthi ngethe wĩra ngiumagara magũrũ ngĩthiĩ handũ hetagwo almost wĩtagwo te Kĩmwatũ Naivasha ngĩthiĩ magũrũ ngĩethaga wĩra makambuni-inĩ rĩ ũthiaga mũkarũgama rũcinĩ mũthũngũ kana ũrĩa HR agoka mũkoyo mũgatinio unluckily ndioirwo na ndathĩte magũrũ mũno ngĩcoka ndacoka rĩ niguo nĩndatigĩte kanoti ngira mami nĩndaimagara ndatigwetha wĩra rĩu mami nĩarigagwo ũrĩa kũnjĩka ũrĩa kũnjĩra tondũ nĩararigwo ũrĩa na nĩanjĩra njeterere nawe nĩarĩkirie cukuru rĩu hakuhĩ kũrĩkia cukuru nĩararigwo ũrĩa kũnjĩra munene wao nĩtwacemanire nake na ngari akinya oririe mami atĩrĩ rĩu mũirĩtu waku tondũ nĩarĩkirie cukuru rĩ nĩ kũrũra rĩ ũraraga gũkũ ti kũrũra nĩ wethare nĩ wĩra aretha munene ũcio nĩamwĩrire immediately aingĩre wĩra Saturday ngĩingĩra wĩra Saturday nĩ wa mahũa no ndiakĩregete Naivasha wĩra wa mahũa nĩ training njega biũ na nĩyo mami atũrerete nayo ngĩkĩingĩra wĩra kĩruta wĩra nĩakinyire handũ ngĩkua ngoro mĩaka 4 5 ũrĩ mahũa-inĩ 6 7 ũkũhika rĩu andũ makira mahika irika rĩakwa matwarire ciana cukuru no ndĩrĩ o kanitha-inĩ noiga ndikahika nginya thiĩ college ngĩsave mbeca ndirikana ndambire gũsave tweo mũcara wa 4,000 ndasea 2,000 tondũ kwa mami 2 tukateithania nake amatekĩingĩra secondary no anga ũngĩmũgia rĩu ndũrĩkanie na college kĩrĩkanie ni na college magĩthoma form 1 form 2 form 3 wambere akĩrĩkia ũcio ũfuatĩte akĩrĩkia ngĩona rĩu haha hatirĩ tumaini angĩkua ngoro rĩu ningĩ nĩndirikanaga nĩndathire kanitha wa Naivasha tũgĩcemania na one of the sisters yore wanderie ũhonokio-inĩ mwarimu wake na rĩ principal nĩwe warĩ mentor witũ ndamuona rĩ nĩ God sent ngĩmũria tahe namba ya ng'ania na ng'ania tondũ kwĩna thimũ ndio ndagũrĩte gathimũ ona kũruta wĩra wa mahũa agĩkĩhe namba ya thimũ nĩ ndaendiragĩria mũno kũmona arimũ acio erĩ ngĩmahũrĩra ndamu ũmwetagwo Miss Tometa Miss Azinga wa Gĩthweri ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjũria kiugo kĩa mbere mata no tũire mũhonoku ngĩmũra mwalimu rĩu nitakuja kukutembelea rĩu kĩrigwo atĩ mwalimu wa secondary nĩndenda kũmuona agoka kũnjerera gĩthi ngĩhuria passion leaf ya kambuni ngĩmweterera agĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa gwathire na mbere kĩma rĩu niĩ rĩ nĩ ũkĩka rũgano gakwa na njeterie ciana citũ irĩkie thieko college ni mwaka wa kaigana wa mũgwanja believe me or not nitwahoire nake wana ruo rũingĩ mũno no ndaigua ndĩ depressed thĩinĩ arĩa methutha nĩ mokire nĩ marĩkia nĩ marana ta megwĩka atĩ nĩ ũkĩhĩtũka no ndienda kuonia mami tondũ hau nĩho ũhoti wake wĩkĩte atĩa ũkinyĩte na tondũ ndĩrĩ mũhonoku no ndamũmagĩrĩria ndarĩkia rĩ akĩhoya my brother ũrĩa ũnjokete rĩ nĩ ngĩraga college me nona nĩ ndirikĩrĩte nĩ no wĩra ndarisainire mami akĩnjũria warisaini nĩkĩ tondũ nĩ ndĩrenda gũthiĩ college ndĩna ngiri ici 20 na nĩ ndama nĩ ngũrĩhwo tũmĩaka nĩ ngũthiĩ wĩra ũrĩkũ college ĩrĩkũ ya arimũ ngĩhũrĩra maya anti wĩnaku akĩnjĩra nĩ sawa nĩ ngũgwethera nigetha wĩtĩkie barothi gwetera Ngai nĩ wega rĩ niĩ nĩ thiĩte okay let me say I've walked with God all through and nimemuona ona okorwo nĩ egũcererwo no nĩ egũkinya that's what I believe the 7th year my brother nĩ athire college May ni ndathire September mwana athiĩ May nĩ kĩingĩra September tondũ nĩguo twaingĩra intake ina haha Mombasa Road na kĩagĩthiĩ Rift Valley Institute my dad nĩ apasire 2004 ona gũtuĩka matiakĩrĩ hamwe apasire rĩu nĩ twagĩthire mathiko nĩguo ta view
then mom wirari ni arahana tarathie ke stabilizer hanini nie ndiake agithie college ngithie nge make sure ni ndari haido cio sure nigetha kana gucoka mwaka wa mbere itagwo Montessori uthomaga 1 year in class na 1 year attachment so ndarihire ginya hostel ginya kimayanti ni wadwarire njira wena mai ajita kui wena makui akioya gari kumana kuru tugicemania tugiuka ginya Mombasa road ngeikira college reke ngwire vitikio rimwe its actions gethie ni dia apply te college yo no to ina marata na twahurite thimu ndari late with 2 weeks akejoria ikopi admission form kimera riu ni thimu turahuri warikana ne saidire wira ndire ku ndoka ndete admission form ohechara keje ne wira watiga kana wathi kuhika kimera ni ndinathi kuhika wena watu wathi kuhika ni ndinathi kuhika mai mama akiuirwo mwire tu akwathi kuhika kimani ndathi sukuru believe my words after 7 years kigira kirathi 2 weeks late mete makejuria ne school fees makindutera school fees ya ngirithate ndio na horo wa fegi ndazirutire bagini ndana makiria ngiri 50 tarutire bagini bayanti akimaka kijuria tukogo othe besi icio ciete hau ngigirira hau ngigirira hau ciari ciakwa na mami aheteirie aheteni ikikira kirati from there life yakwa ni acenjirie tondu ndaigire na ngembe guthoma because I had passion and ndatiga wira riu ndirenda ithako ndaikira 2 weeks ni ndatuirwo class representative gituo hostel representative gituo praise and worship coordinator ninyendete gutungatira Ngai muno na igero sairo na wiki igere no ndaregete tondu wariri ndaigira ndimucerere na aria moka guthoma ri ni twana turarikirie form 4 na tutiwe mwere twatinda tugichat tugithakaga riu ni ndi serious ndi ndona andu magithaka kaigwa ruo tondu amenya kiria gereire riu arimu maikira nao kuria ri majita staff room lecturers kimera nie ndirenda uongozi ono mwe number 1 ndida ko prefect primary level at any point ndine moka ni manyona hai gimera hey time ni moi nini oya ono ngiurathi muku ni moi mathore wa hoyaga gimera hey time ngithii kwi pastor wako na Ivasha wetagwo pastor wa Bua another isieku kimwa my dad ni ndathire college midterm riu na marahe giti giki kia class representative na hostel representative akijira my daughter you are capable kimwera pana pastor tarutarwa ndathi njereirwo so what will I do na ndienda guthoma ni ngui utaweza na utawera mahua mwalimu wa Sunday school akejoe ati ni ndatongoria andu tiga kuthomithia twana twa Sunday school ngigithie na mbere kitwika coordinator college ni akire handu principal akiuga diary no kanengerwo matha agathoma akahudumia ageni ginya secretary makinya andu makiuga matha na principal senior principal no kiure metigiritwe riu ni nie ndira manage ageni moka na ndemurutwo ngithie kigitikira tugithii na mbere tukiruta wira ni ndatigire reke njuge ni nyendete to leave a mark I love leaving a mark na gucenjia handu ria hari gikirikia college ni kuheana certificate mundu akirikia ndikanaga certificate yakwa ira ndaheirwo ri ndaheirwo certificate being a good role model praise and worship coordinator hostel manager and class representative mundu wari kwa mahua mundu wari mundu wa nyumba mwire tu wa wira from a house girl ukimao withie kwa mahua riu ndathi college riu ngiambiriria gucenjia muturire wakwa ndathie ri nukio andu ni makiona mundu wina potential na makihana ta marenda guikara nani riu etagwo tumetaga atia aya pastors a college chaplain ri akimera atiriri mutikarusi mata tondu mwarusi mata
ni mwarus kindu kinene muno so mu make sure ni mwamuhewera ko goko senior principal agikijita riu maigua riu ndetwo senior principal nginya head principal ucio maigua ni ndetwo mundu othe apivaga wi and ni ndatuire ndetaini ti ate ni mwiri munene very tiny kigitia kora harireirio guo akimenya irio ni njegai aikira you know mata najua unaombanga no he andu ndenda kuhe wira kimwira wake ndenda utuike one of the lecturers in our college kimwira thank you madam principal no riu ri I'll go on my knees. They say not all that glitters is gold. And if the deal is too good, think twice. Nye tatagotumira some of those things. Kigetie kihoya. They utakere to the chaplain and they respect the chaplain ni kigetie kihoya. And they ready in a breakthrough. Na ndoi Naivasha kwa mahowari ni ndaigwire Ngai a lift out the burden in Naivasha. Ndai mwalimu wa Sunday school niyo ima Naivasha niyo imire ngoro-ini yakwa. Then ni ndamenyaga ndi college ni nderire mundu atiriri ni ndera group with group discussion mimi sitafanyia mtu kazi miaka 2 nikaiga skuru yakwa magagetheka toto twakirekirie form 4 tugaka kariwaje sasa unikioroiga sukuru we na mind you ndio ginya uria igagwo but let me tell you Faruthi Ngai aheire kioneki ndahingaga college gathiga sora skuru na ritwa destiny tondu dynamic ni hindi ndirongereire gasora na ngandika ritwa destiny gamana ni mekaire ndigathomithia kwene ageni ahiku ageni acio ni form 4 magagitheka magathira niki kirikia no ndariga gwatiriri skuru ino ngambia atia na ngambia ku matondu ndiroiga no ndinayo na ndina nginya uniform eko kiongo na guti mundu ndi athikuria yambagio atia dioi God given ne ndagithire na mbere kicokeria majibu lecture uria principal wa college kimwira my heart is not here akichira I respect your decision no na mundu wa kawaida THUTHA ici aria mararikia cukuru arikia attachment ri ero ni aheo wira ri ni Ngai ihenya ucio ni we Ngai dream come true very ni ndakigua ni kuri musara mwega but I consult God first personally ni njambagia kuria Ngai first ngigithie na mbere makindekia ni ndai na murata twahananaga muno etagwo Sara makiuga tondu matera na Sara ri they also share the same qualities ni moire Sara na Sara akijira kimwira you okay we fanyaka ni kenyumagare kaigure sukuru we serious mathai githi kwe mami oya ati ndariki attachment yakwa ndenda kuhingura sukuru wa ngui no na twagithinika tukiri hai ona he sukuru ndenda gotie kimura riu mami ri na ni mandonete sukuru mwega reke ngwire Farothi no to glitters is gold sukuru wali wa thungu wa Zebedi tondu ngithomeire Montessori ri ni international du college ni ani recommended thiko gife gimera digothi senior principal kejera di college gimera dikuhota ndendaga scratch ndathire kundu gwetagwo mwihoko niko mami magutekia niko makite niko arekereirio muno gutiari mundu ikaraga kira mami oya ate ndathi wikara Githurai riu ena Naivasha ndamutiga Naivasha ni ndoka Githurai hindi ndo urahika ona ndecirio wa kuhika ona moka na ndingimahingurira ngoro na hanini kwa ona gutiri ndugu wari nayo onemwe ni ndingikwira handu ndari ndugu onemwe ati uigua ati ndari na ng'ania ukimutiga ng'ania ndire nobody can accuse tonde ndathome na ngithi college after 7 years riu nona riu ningi ndarikia ndienda gwetha wira ndenda gwika atia kuhingura cukuru yakwa nditikete atiriri he kirikanio kiugite atiriri Isaya ati Ngai ni are gutumagira andu from east west north and south riu we ni ndagithie mwihoko ndandikwa attachment ndamirikia ndarihagwo 2,500
attachment ndathi attachment iyo ri cukuru yo ndathire gituo head teacher gituo neni mwalimu wa baby class riu mwene ri niehereire akiambiria kuhe responsibilities na need attachment ate head teacher na attachment akejoria wina mawe attachment we imara yes asa nuratuhenia ndemari we ima maratathi makwa ni attachment akijira ni mekude akire mekude ndaina ciana ndakore skuru yo ni kwambia bagia yani na ciana 12 na gutiare uniform riu kiona tondu Montessori iko strictly na uko utie uniform ri ndigo quit gihe management gimira 1 2 3 tuze the food na totumithie ni twatumithire uniform na ciana ikiambia guka nine nyendete kuruta wira na ngoro imwe ona ndi mwandike tondu ndigikiwa ni kwandikwo ni attachment nigetha graduate gigithia attachment cukuru iyo imwe hoko ngirekia in between ri Montessori wiragwo o graduate ri ucoke cukuru iyo nduo kondo na in good terms ri ogwika atia atiro ndungika so riu ni ndathire na mbere mwaka umwe na nuthu na graduate riu ni ndaiguire burden ira yakwa ya kuigura cukuru ni twikire too much who do I share with riu ndambirie gucora nge na meciria ma wararuta kuri okairitu kanini ekejuge ni ngai we mekiraga thiini wakwa tondu gutie mundu ndonaga ngadi maya cukuru tondu ni ngerereirwo gicagi ya cafeteria gutire cukuru cia private no ndaigua ndenda kuigura cukuru nona so riu ndingiwa ati he mundu no ucere tugetae barothi twambie gucera nawe no ngena meciria ma studio kana maundu ta monona riu ndie na mundu mwalimu turacera nake gutire mundu ndirarora ngona search gutire riu ni ndakirekirie he mutumia wokire akijewe ni arenda kuiga cukuru before that ni ngimwatire nini yete kuiga cukuru but kuria kuiga ndioi na mbeca ndire ndathire ngira pastor wakwa na ritwa riu riumete kanitha-ini ucio wa Destiny ni ati ndagitwira we are people of destiny have us pastor ucio ndete muno riu ndamioyaga a children of honor royal priesthood a people of destiny ngiwa destiny ngiwa riu ni ya hatima destiny yakwa ngithie ngimwira hoere ndambie cukuru ngioka mutumia ucio kiwa ati ni ngugotete nyina wa Steve akiuga ni ngugoteithia agioka akindeithia no bado ni tari yake ri ndungikara hau niagire na kwaga kugia na burden akinjira riu mwalimu ri kiria kiho ri we kenjoe kiria kiho akindikira cukuru tondu ni cukuru ni rathikaho kahora nikimani ndina thina ramenya we urenda giki kirathi kahora nigetha ugithie ugitengerete tondu nikio kore yakwa because there is always a start riu ni ndathi mumeke riu gacukuru kana thari riu kima mami eke turute wira ndaruta wira ni ugwitikia ni kuringa uria gutigira ni herera uria ni hereire fiu na ndigira riu ni ngikingangana ndakomborete room twakomborete room ya 3,500 ndarihaga 4,000 o mweri na hindi yo ciana ciari kone ni interior mwihoko ni ndi kuragirire kwari gicagi fiu riu na marihi mari thi fiu ni nderaga ngai ndenda ora ciana cigana 10 tondu ndarihagia ni ngiri ndenda ciana 10 nigetha nyone 4,000 ndona 4,000 ni uguo ie kwiriha ndina thi ni akinyire andu kigia kurito munene nda mbeca na ni mwego mwana nyumba na nirarega kuigana ni akinyire andu ndari ya ngima na cumbi kana mwalimu na ni director ngima na cumbi mamia na Ivasha direct we Wakerito hai kagira ka hanata wi attachment onari mu mwaka mona bisa ciakwa cia hindi ni ndu wa stress ri magathekaga mera ni kuri ngai hari handu tumete to ndiari mwiri riu ndambire riu ndagira he ndu ngoro mahandu ngende director andu matheke fio riu ni ndigaga no ndamenya riu kiwago gigitigikinyete ya gwitondere ndaki twana ndirakirera uguo no ndari na kioneki kinene so ni hakinyire handu muture ukiritu hawe
kairituha ndina mundu wa gushare my brother nona ni anini na matena kioneki giki my mom ndo ihoro wa cukuru ndathia nginya maguru from riu hare ndaikaraga gathi ngona fiatu ya kuingira cukuru waini ndathia maguru gatwekanetie ku thiini gacoka ngari ngima ya cumbi na turugi utari sukari hindi no yothe ndu urahika ndindi ahika ona sponsor ndiri we kenywe ma to Waragie ka wike. Ndagia ndenyi. Ndugwiciria ugie na ari mundu tondu riu ri ahota guka facilitate to maundu to nona. Nimokaga baruthi nona boundary kande muhonoku. Nonokio agohonokio wa hindi oti wa thaici. Wewe ucio ni kuhonoka. Atiriri ta compare honokio ucio no le na ndu thiko ici. Niguo ninyona hena tofauti. Toni ndambire kiikaria ndenyika de 15 years. Hatiru nditangiekire nyumba iyo. Kairitu ni makiaganaga mathi kunywa njohi no ni ndigana tondu ndetigirite Ngai kiria githini wakwa guku gioka Nairobi yona hinde nderi pastor witu etagwo pastor Mwangi Reverend Mwangi wa Deliverance kima pastor ndenda kuigu ndathie ngira wa Naivasha na ngira wa guku tondu ndaima Naivasha ndokire guku imariu ndenda kuigura cukuru ajuria orori urarekire college utakena experience kimena pastor the faith of the mustard seed nataka kuanza shule nake jerie nego kahoe okira gikora tuti 10 empty tetereire Ngai na karumu kihoya weteire arutwo yeteire arutwo no ndake decidete ginya uniform no ni hau gutiga wira ni hari attachment ndiatigi ni handu ndaruga ndiatigire o uguo ni ndathire gikara na director wakwa kimwira ni ndenda ngoretwo na burden ya kwambiriria cukuru na riu we ni ndenda kwambiriria yakwa akijira okone mushara ni gukuongere ngimona ti mushara ndienda mushara kone mushara no thi cukuru ino neno cinene ndienda mushara kiria ndirenda ri ndenda kuhingura ya that is my zeal reke njuge ndakenire tondu cukuru iyo ina ciana 12 ri ngiuka kuma ndatigire ciana 70 na ciana cio ima handu hanene muno no andu mwe cukuru ni yakwa ni ndathondekire musingi wa cukuru iyo na ngimutigira ciana 70 ndamuneire marua ni wega mundu agitiga wira tigana gitio ndamuneire marua ma appreciation ni kuhena fati ya attachment na ngimuhe resignation letter marua maigana ni tondu ndierite ginya aciari ndatiga wira ri owe mwenyewe ni wabide guthikwira aciari mwalimu ni areka atia agituika maketa wakwa akiriganira na cukuru riu ndahuragirwo ni aciari ati no iga cukuru ko ni ndie merite to ni nyendete kwambia undu no theri ati ndienda ati njuke njoe ciana ndiciikire kana ndicie guku ndiendete ni ndagithire na the first day pastor witu ndakihoire gwi Sunday igetho hingure kwi Monday no adoririe uguo akijira grace yake yekuigane to number 1 ndi na experience ni ndirariki attachment secondly ona ndi koran school ni kuga ati tigari kundirere attachment agigithie believe me or not muthenya wa mbere ndadimitire ciana mugwanja inya cia tuhi ciana uniform ithatu cia tuiritu matena uniform tondu ndionekaga guku ndiari raithia ndekire school uniform classic na nigicagi thiini ni moigaga ino matiriwe goro muno no ndari na kioneki ndendaka iyo uniform ndekiritwo tugikira na mutumia ucio tugithi na mbere ngiandika mwalimu wa mbere na turi ona kiona thaici githie tugithi uria ndakihereire gitindikana riu haria hahinyagiriria baruthi ri ni rent rent o mwaka ngongererwo o mwaka na nduri ongerera aciari school fees tondu wongerera magathie wongera school fees aciari magathie ni ndahinyerere kingia ngihana ta kurwara stress no ngira Ngai kioneki giki ni wanjiki no ndigukua ngoro muturire ni wacokire thi ngiambia tugithi no igua githurai ngiambia gucoka skati ya 200 kiratu kiigana tondu riu wenda uthie guoni igithire ciria wakire nacio wa mahwasti yake hire kinya ni riua wacikira ginya ciagarwa rangi riu tugicoka hari ya 200 haigana oka ari githurai nakio ni kingi
waura kiratu ri ni kia black waura igatuika white ndira survive I overcame all that agikinya handu Ngai akirehe mutumia ungi etagwo Jennifer kanitha-ini gwitu amurehe ri kuria mathamire magioka kanitha-ini gwitu riu nie ntwaciaga na andu muno na kana ni ndicukuru no ndienda mabuete muno to ni gacukuru gatari na riri no ni gukombora riu no na cukuru ya gukombora ti riu ni cukuru na ti cukuru riu ni mendire muno kumenya uria athiaga na mbere and what have you riu maikori make moral support riu makembia kuhe moral support kuni encourage na maima from nowhere west mwimete ka west ni moka mathamire Githurai ni twatuika family friends oguo riu makembia kuhe moral support mutumia ucio gwice he undu onire thiini wakwa akihe moral support financially riu acokire riu kundeithia haria ngukinya ni ngukwira tondu ni ndaigua riu o mwaka ndahingaga na kiriro tondu ndodioka akajia no akena mwalimu ni ndagiakire kirathi kingi riu kiurona ta ungihe mbeca cigana ndakaire tukatari mwiri muturi hare na kitabi riu kaigua ruoma December ndiariaga na thayo igua ruo ngiri 10 kongera rentini tutikiuma 6 tugithii 10 tugithii 15 tugithii 30 tugithii ngiri 50 rent ndire thitima ndire mai riu he bengi iria njirite njikagie ndaikagie no ngaigua ruo tondu riu kiria gia kuria ndire na kuri harimu ni ndira struggle ndari harimu ngariha aya ni ngaikara uguo ngomeriria ngiona pisa cia kofaroti no utheke kanorire whichever ndoima hau ri riu ni gudende mutumia ucio kima riu ni mari riu mami ndari no hoti uti undu angedeithie ona akiendaga ndari mami witu ndari no hoti no ne kwa mahua na ne athomithia yangi me college riu ndienda kumwe stress bado mutumia ucio akinjira na riu ri gutiro ndungiona mbeca nyani advice ile higure sako akifundithia maundu ma sako ndioi agifundithia tugithie nake ruga njane na ningiambia guteithia ciana ciake ciari cukuru ciari nini tugiteithanie nie kamumetera ciana na ni akaminta morali akijira horo wa sako ngigira sako ri wi ndone ngiri 50 iciri ndaiguire ruo muno na ngimenya next year uyu muthuri ndiramenya ndoya rumwe wengi akwejera ngiri 70 ni no ngwire mami no akadira mwira aca tonama ngukimwe stress na ndetire sukuru we nende sukuru karia igwa ndahinyireka muno ngithigira mutumia ucio akijereke twari na muthuri wakwa tuone ratugwika matirenda gutuika partners magioka akijira riu ndiuri fegano ikuhe mbeca heo taito ngimitwara fegi akijuria mother no akuheno gimane family friends they are friends title worth 15 million they did the first boni yao kana tutaraini ya ona kaya utawira tugigethi tukimitwara feki na muthuri wake dake tondu wa hidden na muthuri tugithi thuothe ngira mami kiheo runi rwa 2.5 million no kuriha ndio ngiambia gwetha kia by faith nitendaga 3 million na kuria nguruta ndioi no nona kaini atuma mundu githie kiheo 2.5 million fegi tawo Kingdom Sacco kigura kia 1.2 1.3 ni uthamia cukuru haria no mirehe weherere rent ukigera convince fegi tondu mara cigine torari no nie itakire muhiku itakina partner denyi igithii na mbere he roni kiuri matha ni ukuri hai urenda gwaka cukuru ici mbeca ni kuigana ima ni kuigana urenda gwaka cukuru yana te ya mabati itagi kihota mwiko ndungihota gwaka ya igana 1 point tondu kwina cotton riu ngika matha process ni nene imenya riu maya matano ri meguthie ku ndiguthama ngika matha makwa mana ihe ndikire first born ndate uri mundu igandi na brother yakwa ni akoni advice ndiri dinani ko yakwa ni muthuri no waregire muthuri ndari na advice riu hani akinya riri ndiko ikaita gurite kia giakwa ndi ndathi college ndinahika riu ndiko ikaita gurite giakwa
Biblia kairo atia Proverb 31 ati mutumia onaga kia a consider na kada vineyards ngirogama riu na kiugo kiu yuga nini mutumia ucio ngatha ithia wira muthenya ngigethama within 3 weeks ndirathamĩtie skuru yakwa na ngira landlord ndetekirie tondu ndarehire kuma 50 kuma January nginya August tukihingura Meri tukihingura September ri twari gwitu no ri hau ni ndaigua maundu ndathi college ndatwika relieved no kie gike na kio ri ndagura after 7 years ndikani ona ga trade gakwa riu ni ona igetera kindu ndi ndagwetera muto ndamaita ndakinye miaka 7 hewa otuhe maundu matagwikika hari nie ngikigura kia giakwa ikiandikithia rito reko ndiagecuria kiria yene taito yene we mami akejuria na ndogotahwo wa ngui kiba mami ndigota no kai mawataho ni ndukanaje mami ndeke umiriria yo maisi tata riu ni areke ni athie college ni mathire katwana ta marari riu makirekia ri matiwe gukora fast body eha ni arugamite kada rugamite riu kiu nikio ningi kianjikira akia matikareke ningi makora ndirugamite kigethi na mbere kigiakaga skuru ka mabati of which by now ona thaa ici no ya mabati no he kindu kimwe njiraga Ngai haria nyumite ri maria ndanagerera ri kaikara ndenyika ngaria ngime acumbi kurerwo uria nderetwo guthoma na basari Ngai andeithie ngateithia andu angi all along ni gukoretwo na andu mokite in my life ona andu ngimuri mwende mbia but ungigira account yakwa ni ukora zero tondu waki kiria ndina kituciaga na kiria andu mena kio community wise ona ungioka mwihoko ni ukwirwo taito ni acururirio taito ndacururirie finally no ya andu hakuhe eti tondu wa covid ni yo we covid ri igigiuka riu ni ngimenya riu taito yene ni yathie no ndatigetie kiri 500 of course rore make understand ya kwina covid na ke reke gwe fegio ni njega ndigiwe hana icingi tondu kiri andu makiguane anga ni makorwo riu ni ndakinyira andu kiuria atiri hindi ya covid atini wa mbere ona magira ri ni ngamanengere eno yakwa tondu ure twekire ri ndo yakwa taituri nginengera mutumia ucio kimwe ikara nayo nginya ndarikia ri ngunengere yaku na ni unengere yakwa yes no ndo igete atiri kare ni wa mbere gutawo riu hakinya ungi atini wa mbere kiya stress riu gutawo ki tondu gati kare wa mbere ndo igete riu nyambie scratch na bitie kuhura mathabu tondu hindi ya covid ndabitie kwendia bajia na bagia bajia muthuri ni uregire riu endo before covid ri no ndagura kia 2015 ri riu ni ndaigwenta ririvwo okay ndaririvwo ni college ngirivwo ni kia ni hari mundu riu twambitie kwari uguo riu ne udie ndakumuingiria muno tondu ni nithuire go spend beca cia mundu ani okio twaturaga twirito you spend no urire ha no ni muhonoku riu hari sister yake twendanite muno riu tukiaria na sister yake kada no ireka atia no iranyona nona ikinya 2015 ne ndirikanaga ngithie kugarurithia taituri ndia mwirire riu twakoretwo na relationship yake nake 1 year before okay yoka kugura kia no tutie turase kuhikania ona ndirera mami tondu riu ndamwira igione yakuire ngoro oiga nguiri ni akahika ukinyie miaka 35 ukuhika faroti 35 yes na niki wetagirira ungiuga enyambe ni uhingie mau ndire muri muritu we haha nena 33 athie kwambia gutinda akinegena guku athia ngaki riu ni andigago mategera guthie ku athuri nu ire athuri ni mathirire ndagikorire wakwa njetereire hau na tugika kanitha naketereire kia kiuga nakeri atereire twakagucia ni ona gwaria aria mahikaniti uria marathie ri akaigua guoya riu mundu raigua guoya na mundu urenda kumaya ri akino athomaga nyathomete riu maya ke balance na no arateithia kwa family is the only son ni aramateithia so riu bada ni kwa riu akona ne wait ndari na hinya wa kuhika ni tutiagicemanirie
ngithie Friday ndirikanaga negotiation tugika rice kiria title kuria kwa dio ri Saturday niguo moka kurehe ndawa ri kumenya mucii niguo moka kumenya mucii no ndia muhutirie tondu ninge kwe mundu ngihutiria ni uragura mugunda na roni ruria woete agoti ndia mwirire hau ndia mwirire roni ruri hana majukumu no era parugwa tuke tutaonie kile nakio ruhita nyumba ona giake kile ataho kile nakio na ti oire roni nona ni ndia mwirire ndamwirire tuyoka kukuhereria weko hiki kimana by the way ri ndragurire ndoire roni na ngikate na ngiona gathura ni gacenjia no no mukinyite ndangirego hiki no kiyo kona wala amenye mutohithanitio ngiciko ricoke tene na gathuri moikara ni awamwirari arehe thina arafu nu ndatumagira uge muno na ku approach andu ai tondu ni kyo andu ani mendaga wisdom ti kumwira tu ukimurage ngoro riu tugiwa yoka kikimenya mucii githi na mbere tugiko hiki 2015 mokire 2016 2015 ngiko hiki so it was colorful na tugithi na mbere turi onake no witagwo Spencer yes na tondu andu ni mendete gwitwo Mrs fulani ri ni ndire ka uniqueness nyendete no riwe wito wa ngui ni njitagwo wa ngui no riu ngika unjete wa ngui no uthire gicagi kuri ndarereirwo hatire handu riwe kaine ritwa riu tondu de muire turi ndathomithege ndietagwo teacher Martha ni ona thaici andu aria majuita na hika majui Miss Martha Miss Martha ndahika ri ni na kwa shukuru makoe matha wa ngui high school and primary ko majui matha wa ngui riu guku ndambia warimu ri ni Miss Martha ndahika ni thuire riri ndathoma arafu gwetagwo Mrs Tom Mrs Kamau ngona riu ndetagwo Mrs O ndarwa ngona ihi ni ngwikuria muno ni Mrs nirikwagia muno ngiuga riu ndetagwo Madam Spencer ngioya madam na ngioya muthuri wakwa riu andu aingi matiui moiga ni riakwa no ni ria muthuri wakwa riu andu agwetwo Mrs Spencer ritagwo Madam Spencer na Spencer ni ritwa ria Gikuyu ni ria Githungu ndie ndarigwo Spencer no aga we Spencer reke njuge ni ndoigire guthie ni nyendete gucera ndathire mwena ungi wa bururi witagwo Western part of Kenya that's so good igoragwo Bungoma County wow kwa dodaki reyo gafete kigioka Naivasha ngioka Kiambu ndukire kimenye bururi ugi ndiugo hikete Bungoma County ku ne juya ga sub tribes nyingi ni kuri Maragoli ni kuri Bukusu ni kuri Wakusi wene mo Bukusu Bukusu riu Bukusu aje Bukati that's good wow that's amazing at 35 gaini yako igeire ule we wako after being faithful for 35 years kabisa mutinda makiuga dikare murathikiria uhoro uyu mutira ha mukiugi varuthio dida 29 no give it up sasa una give up na 29 imagine at 35 dadari na ihenya asa need na ihenya faruthi do your things yes take your time kinya atu makebia kuria efio ya gora yene ndo kanithana ina madore modo tunona mathaa makwa ni mathirire tajira tiriri tukirikireria uru wigie guteithia ri nigetha ucemanie na wa Gilbert how did it started maybe gogere daika o ithano tu mathaa makwa ni mathira pio wa Gilbert ri tamenyanie nake o ungi manage skuru ni nyendete guteithia ciana iria itaina uhoti gikirwo mena thina githie ngimona niguo ndamuonire ngimuoya no muthuri katagate-ini kau no ari murwaru leta kipas apasire na toigete guteithia ciana icio ri no ndacioire na ngiciteithia but how comes nduri wakua ngoro na after hii mutumia gugu frustrate maita maigana ona reke njuge ndanakuwa ngoro maita maingi na ngoiga ndikumwenda kumuteithia no gacoka ngari ngaigua ngoro-ini yakwa ikinjira atiriri uyu mwe nuo gutuma
ndukarugamie uthamaki wa Ngai na tondu ni mokaga inginya aici noraganire na Ngai akamohera ri we ni we utangihera mutumia uyu gacoka ari mutumia uyu ngamuohera tukambia rugano ringi riu until this point iria Ngai arokira na njira nene yes. Wow, ni undu ucio ni uramakirie muno ti andu ingi mangirugama na mundu ona ke ndu igua ndahota ku understand uramuthikiriria niki na ya kuhetiirie niguo ni ndacokaga ngoria mwathani ngoria kiuria riu to ni anjiko uri ndatigana nake na ngatigana nake fiu na tukamena na fiu gacoka ngeuria atiri riu ndathi mbere ya Ngai ri na uria uraganirie umuthi ri athi mbere ya Ngai ni akoherwo ri no ni thangeta kuhera riu na ni hitia ria guthia kagia mwana extra kana water view uwa mai gacoka kuo kakiwa reke tuhuje kiugo kiugo kia mwisho kuri mundu raigwa muturire ni togeire na gap there are several things arafatara gwika nenda kuiga cukuru teo kana undu tocio and even kuri muiretu uri urona hihi ta te kuhiuha tondu mathina ni maingihire akona muthuri no guka gucota uti mathina macio handu heterere Ngai kiri ngenda kumera airitu a hinda riri onana keri mabe meterere Ngai na mabe marute wira na moko mao ni hari na kaundu kare keragwo mucarie hamwe ndiregete mucarie hamwe no ni wega ugie na gweterera gutiri handu muthuri arathi kana mutumia arathi ati ni meguthira eterera Ngai muthuri waku ri wagire ni eguka na waruta wira ri ati ciana ciaku kiria megigwetia matikaga yes. Wow, that's good. Shukuru waku etagwo Dynamic Destiny Academy we kuria mwihoko andu etagwo Dagamatu mundu angienda kurehe mwana wake shukuru we kuma KPP playground we playgroup ginya class 8 playgroup ginya class 8 no current to na junior secondary ni undu wa hari hoti wako kinyete ubona ginya class 6 yes right heana namba yaku ya thimu namba yako ya thimu ni 0724 247 204 Isho kilo ringi 0724 247 204 right yes. Thank you so much Madam Spencer ni undu wa gutugenera guku gwa Barothi wa Thayo TV na muno makirio na nitugubatara guguthikiriria ni tondu hari andu thiini wa society ibide gutumenye kuria gereire na maria onete angigakinya kuiga cukuru ti kaundu kahuthu na ngwicio na muthikiriria kana mwirore-ini igua kari ni karugano karaihu kabitekio it is not just a simple journey ni a journey of faith otherwise koroni agene mangiakwire ngoro kabisa. So anyway, thank you so much na nitoshokia ngatho amen. Ureri wa Barothi wa Thayo TV una tukinyia uhoro ucio tugukeragia na Madam Spencer rugano rwake. It's such an inspiring story kuri mundu hihi wana nogerera thabari-ini no ya witikio mundu wana kinya handu agathangania Ngai kana agatua matua mangi mategutwarana na maria twite ma mbere maya makeri magakorwo me makweherera Ngai nigetha hihi akinyanirie maundu matiganite thiini wa muturire wake na agagethie nja wa ciiraniro cia Ngai tondu ciiraniro cia Ngai iticenjagia no rimwe cingiikara nituthiaga tukamweherera ugeciria Ngai na alternative kana gacira kangi ungihuthira kana ihenya we tutinaigua kinyete hau ti ati ndana kinya mwisho no ndari areka mwisho ucio twike ni uko define another alternative kana karuti kangi angigera koguo ugo no muturire ukoragwo hana and every single day it's a learning day koroka how you subscribe korore party ya gurufu nene ya Barothi wa Thayo TV fans sasa thank you so much ndoikare utwehereire tondu rimwe na rimwe ni ukuhetukwo ni maundu maingi muno koguo no wega wikara mitambo-ini 24/7 nigetha urore maria marakunuka kuma gwa Barothi wa Thayo TV. Asante sana, thank you, karibu.